Gũtigarĩte ihinda rĩa ciumia igĩrĩ nĩguo tamu ya mbere ya mwaka wa gĩthomo wa 2023 yambĩrĩrie, thirikari nĩ ĩrikĩte mĩhang'o-inĩ ya gũthũrima wagĩrĩru wa thukuru ciothe cia mũthingi gũkinyĩrania gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa junior cekondarĩ. Mũtaratara-inĩ ũrĩa ũrekereirio nĩ Ministry ya Gĩthomo, no nginya thukuru ũkorwo ũkinyĩtie mũigana wa arutwo 45 nĩguo wĩtĩkĩrie gũkorwo na junior cekondarĩ. Mathukuru marĩa matakinyĩtie arutwo aya megũturanĩrwo na mathukuru marĩa marĩ hakuhĩ itĩna-inĩ rĩa kilomita 2. Gĩkĩro gĩa gĩthomo kĩa arutani arĩa marĩ thukuru-inĩ ici no ũndũ ũngĩ gũkũrorwo, kuona arutani a junior cekondarĩ no nginya makorwo na gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa diploma. Thukuru imwe cia andũ kĩũmbe iria ciahĩtũkĩtie gũkorwo na junior cekondarĩ no irathiĩ na mbere kwĩharĩrĩria na gũthondeka irathi na indo ingĩ ta rabu gatagatĩ ka maũndũ mangĩ marĩa marabatarania. And the checklist has basically bare minimum, the availability of the classes, the availability of the internet connectivity, the availability of a computer lab, availability of a science room, availability of a pre-technical room, a piece of land for agriculture. Nĩguo gwĩkĩra ũtiganu gatagatĩ ka junior secondary na thukuru cia mũthingi, maũndũ mangĩ thukuru ici ciĩkĩrĩire nĩ ũhoro wa uniformu. There's going to be a completely different uniform so that they have their sense of identity different from the others. That's why you've also seen in our school where junior secondary school will be, we have painted a different color. Mĩhang'o ĩno ya gũthũrima wagĩrĩru wa mathukuru gũkorwo na junior secondary yambĩrĩirie ũmũthĩ na ibatie gũkorwo ikinyanĩire, na riboti ĩgacokio kũrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo gũgĩkinya tarĩki 23 mweri-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.